na kwirorera Inoro TV turaririria uhoro wa BBI andu agitaru kiria kiaragia ruthiomi rundiraria muno ni maratwarire mendekithia mao ni mendekithia ati niguo kana nirio itua ria muthia maria mathomirwo kuria county-ini ya Meru mucemani uria wari Kinoru Stadium muthenya wa Jumamothi na wathietwo ni atongoria matiganite na makiuga maya nimo maundu maitu otoria aria angi makoretwo makiuga na nimo Mheshimiwa Kanini Kega mubunge wa Kieni na Mheshimiwa Kwenya wa kuma Kinangofu turaririria rucini rwa umuthi twinao na Mheshimiwa Kanini Kega niwe uratutariria we wari kuria Kinoru Stadium ginya wari MC niwe tagaria mekwaria Mheshimiwa Kwenya augira ndari yake yari na maundu maingi na maundu maingi akaga nituke hari maundu maya mangi matigaru number 7 8 9 na point 10 ngomatwara ihenya muno wa mugwanja ni national ethos ni maundu mariku twitikitie ni maundu mariku twitikitie as a country na tukauga atiriri mukenya wothe ena kihoto gia gukorwo akikara handu hothe o haria hothe angienda mihaka-ini ya Kenya gwika biashara haria hothe angienda gwika kurugama kana gwitia giti haria hothe angienda gwitia na ni tundi example host MP wa kuria twari Kinoru Stadium etagwo Rahim Daud ni muhindi na riu ari tamu ya keri athuretwo ni Meru na ti hindi mamuthurite tukonania example mubunge wa Laikipia East etagwo Honorable Dedi ni mwaria athuretwo ni andu agikuyu na ti wari mutigaire Cyrus Omondi MC mutigaire Cyrus Omondi Cairo murata wakwa muno mujaruo agathurwo ni gikuyu tukamonia atiriri ithue ni twendete andu na niturakihoyo na ithue kuria twathie gucera ri na ithue tukamukagirwo uguo tondu gikuyu gutire handu gitari koguo ino national itho ni critical kuri ithue tondu makoma henderia Mheshimiwa Ledama Olekina ndika niguo etagwo senator wa kuria Naroko ariria miario ariria mucemanio wa BBI ri mwathie Kinoru mutina mucokeria tutigirari bata wa kumucokeria tondu ithue turauga atiriri ithue turonania na ciiko ithue tikuga turauga na tutire mundu turathire ithue turonania na ciiko ati we uka guku uka urute wira nitugo ona tutigukugiria kurugama nigetha riri ona akiathome na ithue uria twikite atia twikite hatiari bata wa kumucokeria tondu na deputy governor wakwa uri deputy governor wakwa ni mukarinjini Mheshimiwa Manjiri ni mugikuyu na thuritwo kuria haya urenda kuga ate Mheshimiwa ngoda kuga atiriri na beno 7 ri ona defati ukorwe ke apia ni hoya thini wa recommendations itu tondu uhoro ni taken care of thini wa bill of rights mu Kenya ena kihoto gia guikara na kugia na kindu kiria giothe agienda thini wa bururi wa Kenya uhoro wa Ledama Olekina in fact afati ukorwo ejera kana afati ukorwo atwaritwo igoti-ini ni undu wa kuinsight andu kuria na ndiraigua uru muno in fact this number 7 urona haha isinikitwo haha ni just to cool the temperature tondu uria mundu Olekina aritie kuragwo Naroko andu itu ati magura migunda ati no muhaka matikairigeri ati nigetha mundu angienda kurithia no arithia arafu Raila agikira horo ucio hinya akiuga ati andu mathie magura migunda kuria magura ati mathie makenyihiria magura ugwiciria angikorwo ndu uri thini wa bill of rights wagite kurutithio wira niki na we uri mubunge wagite guka na undu ugutuma ukirute wira watho na mukenya kiogete ugatire uria mawakiri makiugaga the law is clear ati mukenya wothe na kihoto na mundu gwitwo Olekina abati gutwarwo igoti na chanjo ni undu wa public yagite kuruta wira uria kwagirire niki bill of rights mundu abati gutwika responsibility of course ni mundu abati ku enforce watho ucio na no tondu muthu tuna NCIC ni wandu wa mandu agohoro no fairete no gwete wira ino of course that is the body that is failing tondu mahuthagira watho selectively mundu ugwitwo ng'ania uga undu fulani ucio ni tondu wa murengo uria ari ucio agatwaro igoti-ini uyu ari uria ekwaria tondu ni mwemwe no mwe na baba ucio ndagutwaro igoti-ini kunyitwo nigetha itagwo exercise agacoka agatwaro kuria gwitwo DCI ndagika 10 na akanyitwo uria we arenda akauga kone wathite tondu wathire Kinoru ona korwo ni ndathiite ona korwo ndiathiite tutingiacenjirie tondu ithuĩ tutiarĩ na input areka gutuheane ona maria no it is true ona nginya hari mucemanio twari naguo kundu gwitagwo Safari Park na tugithie twakĩra mucemanio na niwe gathie twetire mucemanio Safari Park wa andu othe a Mount Kenya na tukimeta othe magithondeka mucemanio magithie kuria tondu cia hwaini andu etagwo Safari Park wiragwo riri andũ mareciria ũndũ ũmwe ungiareka ndĩkatariria tondu na nĩo tũrakwĩhĩra twamwĩtire mucemanio nigetha tuke twarĩrĩrie ndeto ici ta rũrĩrĩ inyuĩ mũkĩrega gũka mucemanio mũgĩthiĩ mucemanio mũkawa kũndũ kũngĩ na mũgĩta press conference koguo rĩ mũtingiuga atĩ maũndũ maya mũtia ikurudirwo nĩ kũrega marengire wa mũico na ũhoro wa national ethos tuge atĩrĩrĩ twĩna Mheshimiwa wetagwo Muthama nĩ Mũgĩkũyũ na thurĩtwo Lamu
twina heshima wangi mathuritwo kona kuguo riria kwina thayu makona ini macio ri riria ithu turera andu moke maikare wega ri tutina thina aya hutia namba 8 nĩ ũndũ wa namba 8 na ihenya muno namba 8 mwandĩkithĩria atĩa githurano kia 1992 ni kwari bara githurano kia 1997 kwari bara githurano kia 2007 kwari bara na bara irwagwo haria iguru ni ũndũ wa gĩtĩ gĩa president tukakiuga atiriri ni wega gukorwo ũngĩririkana in 2003 kutia ruirwo bara 2002 2003 kutia ruirwo bara tondu ni kwagite nyamu yetagwo NAC iria yareheire andu hamwe othe gukigia na andu ona ni kwari proposal nyamu yetagwo MOU ati ni gugakorwo na gitigia prime minister na gukorwo thirikari ni gukorwo ri more expanded tukauga atiriri handu ha gukorwo kwina president na deputy peke yake ri tukorwo tukire tondu bururi wa Kenya ni bururi we makabira maingi tugerie kwandandura ite nigetha gutige kuoneka gatari andu eri maraikarira ite na ni harauka proposal president deputy president, prime minister, 2 deputy prime ministers na tukauga very clearly ati andu acio matigukorwo maumite ruriri rumwe na maundu maya maribangagwo o mbere ya githurano nigetha andu magethondeka timu yao ndinama ni amurethera wira hau ti mundu retherwo wira ona Kanini Kega kana kwenya ri president Uhuru agatuika kena ndirenda kuga bururi wa Kenya ri wena makabila 45 kwenya tarĩria mheshimiwa tarĩria ndũrĩrĩ inyanya cia Kenya ri inyanya nicio ikoragwo ire na 80% ya population ya bururi ndigutinda ngitenderia ndeto icio gugu ngauga atiriri ithu tukaheana proposal to nginya gukorwo kwina 47 kana 48 no at least hakorwo hari handa andu kwa nini nigetha andu matikonekage atiriri tari o ngari ya andu eri ni ta ngari tari ndaikeno tukoragwo ta ngari ile etagwo sports car ikoragwo na ndereba na ikanga peke yake twenda ngari ikorwo iri nyanda ndu second na very importantly iteici ti mundu irathondekerwo ona we kama uaka ngetheri no igire gitiini giki ona we kwenya ri no igire gitiini aya rugamira mheshimiwa Kanini Kega turwaga niki kwenya thutha wa githurano undu uria ngwenda gukwira tutirwaga ni tondu ati ni kabira tondu ungirwa mundu taraira ri ni haya gukura ni baruhia ni haya gukura ni ikamba ni haya gukura ni andu aria angi turwaga niki president witu ri arathuritwo ni Gikuyu agathurwo ni Kalenjins agathurwo ni Mathe ni arathuritwo ni kabira ciothe na ni turakinyite handu ha gukorwo tukuhiriirie muno kunina ukabira na siasa ya ukabira thiini wa bururi wa Kenya ni twi no hunjagia siasa iyo uria ugaga 41 against 1 nitumuwe ona ndigutinda ngimugweta ritwa ndauga gwa andu nimamenya thina ura twina guo thini wa bururi wa Kenya ti executive ukorwa ati itari expanded ona yatuika expanded tutingiota ku incorporate all the tribes ira twina cio thini wa bururi wa Kenya nie nguga ino ni ngia ribathi turekira turacoka kuria tumite turari na kiama very progressive gitagwo Jubilee ko ni turetikirie tu gwikira kiama giki hinya tuthi turichite out to all other communities ira cikoretwo cienja na community ira itakoretwo igisupport kiama kia Jubilee ngirora gwathuranitwo no ruriro rumwe tu one tribe only all other tribes rekendekie all other tribes ungirwana ni wega twaragia twira cire ciama Jubilee ina Kalenjin ina Mathai ina Ikamba ina andu a muthemba wothe so the issue is nani ngoda kwira mheshimiwa Kanito ne kugita hata point number 6 ni ku strengthen our political parties nigetha riri andu magatiga kuviuaga mundu na kabira yake akorwo ni mucumari na niwe mundu ura very competent roneka no atuike president wa Kenya etikirika ni andu reke athurwo tutegwicira ni kabira mheshimiwa Kanini Kega na njigwa gukiroka maumeru ni airaga turwaga niki thutha wa ithurano utareri hau uthiete point number 10 turiki na ihenya turwaga ni undu wa githurano gia president peke yake tondu kuri mona maingira thiini aria angi menja makona ni matigwo mari aingi muno na hiko ciothe 1992 Moi acindire na like 30% koguo 70% ya reja 1997 the same acindaga na 33% 2007 ungierorire yari 50 almost 50 na nikio wonire kwaumira bara tukakiuga atiriri 2003 kwagire kuumira bara tondu ucindi uria wari na Moi wa Kibaki wari makiria ya 70% tondu ndurire nyingi ni ciokite ire kindu kimwe na igakorwo ina one presidential candidate na magakira na uria thirikari gwika atia ikugayana tugakiurania atiriri in 2012 na ni kwenda gucokie turungeithirie ciageithanirio in 2012 ciari cia bata muno gatagati ka president Uhuru Muigai wa Kenyatta higo ari candidate na ari wa gwitu Gema na William Ruto ari mutongoria wa Kalenjin na mageithania maugiri atiriri kiria ijuona ona tungiagite kia president ri ndurire icigire ituraga irwaga ri itikurwa ringi na for sure githurano tweka gia 2013 utiaruirwo gatagati ga Gikuyu na ki na Kalenjin tuka 2017 ri nigwathire na tugika githurano no ni kwari na bara gatagati riu wa ithue muno mwena wa Jubilee na mwena uri ungi
tondu ithuĩ twĩ na 50+1 arĩa marĩ na 49. President akiuga atĩrĩrĩ, ngeithi cia 2013 ciarĩ cia gatagatĩ ga Gĩkũyũ na Kalenjin. Kaita gĩ upscale ngeithi ici nĩgetha gũtikanakorwo na mbara rĩngĩ rĩ, tũgeithanie gatagatĩ ka protagonist eri mutongoria wa Jubilee uri ari we Uhuru Muigai wa Kenyatta ari na 50+1 na mutongoria wa kodi ari na 49% nigetha tunyitithanie bururi turuaga ni undu wa giti gia president ni undu wa mundu kuona atiriri turuaga ni undu wa Raila Odinga ambe tiganirwo 2007 ati Raila ni kieka ngauga atiriri turuaga ni undu wa andu amwe kuoneka methe-ini na rĩngĩ meja reke tuthondeke nginya gĩtĩ kĩa opposition leader nigetha ona ũngĩkaga gũcinda rĩ ũgakoragwo ũrĩ ũguo na gĩtĩ kĩu no gĩkĩrwo nĩ mũndũ o wothe harĩ mahĩtia President Uhuru kũgeithania na Raila ekire ũndũ mwega mũno na I believe in the spirit of our president tondũ record nĩ onanagia na mũndũ wa thayũ na ũkugĩte thĩna ũrehagwo nĩ Raila thĩna wa Raila nĩ ũmwe BBI no tukĩaria ũhoro wayo President Uhuru aragia ũhoro wayo na ĩrĩa Raila aragia ũhoro wayo, they are two different versions tondũ ũngĩenda kũmenya rĩ mũndũ ũgwĩtwo Joho o magithani oro uguo na president mundu ugwitwo Raila Odinga Joho augire handshake ni akuhura deputy president riu gakiuria atiriri turari uhoro wa inclusivity kurehe bururi witu hamwe niki kiratuma twathie thini wa micemanio subject ya mbere mundu akiaria tuurirora ibaraka cia mundu ugwitwo Raila kindu kia mbere ni kuga deputy president sijui nini kumukianja mundu ugwitwo Murathe na ni ngugweta araria mĩario igĩcũngĩrĩria ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtingĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ nĩ BBI ĩrĩa tũraria ũhoro wa BBI nĩ kũnyitithania reke tuone deputy president thĩinĩ reke tuone Raila Odinga thĩinĩ reke tuone andũ othe thĩinĩ na andũ akina ngũbũ maranjĩrĩria atĩrĩ mũthenya wa ira atĩ by the way BBI rĩ ona ndĩbatiĩ gũkorwo arĩ ũhoro wĩgiĩ wa Kenya ĩbatiĩ gũkorwo arĩ ĩgiĩ atongoria amberũgamĩre hau tondũ we ugire ndũthiaga mĩcemanio BBI Kanini Kega nĩ ũthiaga nginya ukaheo gĩtĩo gĩa gũkorwo ũrĩ MC mwĩtĩkĩragia nĩkĩ arauga nĩ arigirwo BBI nĩ andũ mwĩtĩkĩragia nĩkĩ Mheshimiwa Kanini Kega mĩario ĩyo yaragio thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo mĩario ya kũhũra Deputy President William Ruto kũringana na Mheshimiwa Kwenya ndamaka mũno nĩ Kwenya no nĩguo kũrĩ ndamaka mũno nĩ Kwenya tondũ mĩario ĩmwe ndĩratwarana na ũrĩa ithuĩ Gĩkũyũ tũngĩkorwo tũkĩenda nĩtũrĩa kuga atĩ nyamũ ĩno yathondekirwo nĩgetha ĩhũre Deputy President nĩwe wĩyeheretie in fact nĩ arehetwo mũno tiga nĩ ũtathiaga mũcemanio ndũratongoria arĩa angĩ othe Gideon Moi ararĩkuo Kalonzo Musyoka ararĩkuo andũ matonanaga rĩmwe hamwe no nĩ maraikara makauga atĩrĩrĩ reke twambe tũcokie rũĩ mũkaro tũthiĩ na twarie na mwario ũmwe nĩkĩ kĩratũma aya moka nginya mũcemanio toro ucio mũcemanio ucio mokire magoka mũndũ akarehe gĩcanjama ahoka acereirwo na akamake sure nĩ okĩra na ndege igũrũ nĩgetha athũkie mũcemanio ayo kanya ga kwaria na twamuheire nginya kanya ga kwaria rĩ agakeria ũyũ ya kwaria handũ ha nginya ona thikĩrĩria andũ arĩa angĩ ũrĩa mararia rĩ akauma Moses Kuria horera ndarĩ kuo Moses Kuria nake takuo agoka kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Ikamba-inĩ agoka acereirwo na agacoka agaikara thĩ akarehe icanjama tukauga atĩrĩrĩ Kamau na niĩ nĩ ngwenda Mũgĩkũyũ twĩtĩka mũcemanio nyamũ ĩtagwo BBI kana document ĩno nĩ nyitĩtwo guoko nĩ bũrũri kana itoka ciothe cia Kenya harĩa ciaruma na nĩ gũthiĩ na mbere ithuĩ rĩ na population itũ ya 25% rĩ hihi gakinya handũ yũrĩre thĩ ithuĩ na kura citũ milioni 6 rĩ twĩgakinya na kũu 2022 rĩ igakinya handũ tũrĩre thĩ na nĩho tũkũyũrĩrwo gũtarĩ no hinga gũtirĩ mũndũ ũrarega atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũgiragia tarĩu ona ko deputy president no gũkorwo na waragania no theri tarĩu korwo na deputy president nĩ arokire kũndũ gwĩtagwo Kino Stadium rĩ no tũngĩramũheire nafasi ya kwaria tondũ ndonire tũtitũkonagia nginya mũndũ wĩtagwo Murkomen ona ũkĩmenyaga na mũndũ wĩtagwo akĩaria ma mũno mũndũ na tũkĩmũrekereria tondũ ithuĩ tũkĩte twarie ndeto ciama no ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ Mount Kenya rĩ rĩrĩa document ĩno ĩkahingwo rĩ ĩtagwo BBI rĩ nĩkĩ gitũ gĩgakorwo kĩrĩ harĩa aya ndenda tũrĩkie point ya mũico ndĩrona nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ mũhĩtũkĩria itua rĩa kũnyita mbaru President Uhuru wa Kenyatta athiĩ na mbere na kũnyitithania bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire ndigũciria harĩ mũndũ wĩna ngarari na point ĩyo ya mũthia ya namba 10 ngũmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe muge ũhoro nĩ ndona Njoroge wa Gĩthĩnji na Pastor Godfrey Mĩgwi metayarĩ nĩ tondũ wa gũcokanĩrĩria mĩciĩ na mũgĩcokanagĩrĩria mĩciĩ Pastor ona mũciĩ wote ti mũcokanĩrĩrie nĩgetha
nigetha andu aya matuike ni me magere gacira kamwe kuringana hihi na uria point nyingi cikoretwo ikigwetwo. Mheshimiwa Kwenya, BBI ni njega kana ti njega? No agacenjia ngoro kana nducenjetie wikiere weka ni tondu wake watetera ruto nderetini no yothe ni tondu wake? Ngoro yakwa ndingicenjia undu uria njitikite na niguo turauga reke Kenya maheo nafasi mundu uretikania mundu urarega aheo nafasi no ndukahuriririe undu uria itetikitie tondu at times ni njugaga uhoro wa ma. Some of us gukorwo thini wa siasa toti ati ni wironge mundu no thi ngahure mbaru cia matatu na andu maingire na nyone gia kuria no ndu uria kuri ni ati no muhaka riria ngako exit thini wa platform ya iria hetwo ni andu akinago ngako ngiuma the shoulders high ati diaririe ndeto cia mahe wagiria guthie kinoru ni tondu wa governor kwaga gwita koguo we uru waku wothe wina governor kimemia micemania iria ikoretwo igikwo ya BBI ikoretwo ya sham yothe na ndirikana twi haha na ngiuria atiriri aiko turathi wika validation ya maoni maitu bara to mahenete ma BBI ri ni kiratuma tugathi political rallies andu ara mararia miario kutiria ingicokanĩria njokeria kia muico ni kwamurania maramurania bururi. Haya thengio Kwenya, njokeria kia muico nderetini ino waiguka ugitetera Ruto muno Ruto no makande mutetere wamutetera ntondu wake kwa seconds 30 ni ngumutetera tondu one he's a deputy president, a deputy party leader na twa mathuri hamwe na president Uhuru Kenyatta emuteithiriria wake miario ri koretwe kiario kaingi thini wa uteti ni ya kuhura deputy president makamwita ciugo matiramenya ati ni abati kuheo gitio otakira turahe president witu nigetha bururi witu ukionekane fiuna turari uhoro wa true building bridges initiative no rurugano rwa turona ni rungi rwa msiona Kanini Kega na mwekirite nguo cia ugikuyu kuria Kinoru Stadium na hena ndona makina nguo cia gikuyu na ni wega ngwete njaririe gikuyu ni wega hingo ciothe gwikagira ungihota ona tariu ingihota guka guku ni wega gwikira nguo cia gikuyu tondu nguo cia gikuyu ni njega na ni itumaga tuigue twina unduire witu twareheirwo nguo ici cia thuti ni muthungu korwo no hotage gukona bunge matwitikirie tukaingagira na nguo citu cia ugikuyu ri uguo niguo tungiena ona tukoya counties ciambiririe mubango ucio iria iri county oko ni nyiri magikagira nguo cia ugikuyu tondu ni wega na Mwachamila ni mutumwa wa keri. BBI ni njega, BBI ni iratunyitithania ta bururi, BBI ni ngari igutukuua turi ithuothe no ungiuma we tukagia hihi mutino tume ngari ino ya BBI tugatigwo na tutigakorwo na ngari ingi ya gutukua. Nie ndirenda gugeciria ati no tukinye handu tukorwo ati ini mwaka wa 2022 ithwe tukorwo ati turi mwena wa mungethaniro turi aingi no tuganagwo ati twari aingi tungikorwo tutebangite kwiragwo mbogo nyingi itiriki itire thathi ni na mbogo ocio ciragwo cikaranagia hamwe ti undu wa kwendana cikaranagia ni gukorwo iramenya atiri imwe ngithii kando ni kurungirwo ni mundu uguo ngarikia njuge atiriri Mount Kenya no kuo kwina Kiereweke no kuo kwina Tangatanga no kuo kwina Inua Mama no kuo kwina Embrace no takuo wakorwo na githurano 2022 rekei tumenye twigikuyu tutikana korwo ati kuri mundu uratumirwo guku gwitu guka gutugayania tondu bururi wothe no ukene muno kura cia kikuyu ingigayana to uria gukoretwo no tugithii na mbere ithuĩ turanyita BBI guoko na turamenya ati maundu maitu mothe ri ni makunyitirwo ha na whoever will be the president ithuĩ tutigakorwo na agakorwo ari Mukenya. Thengio Mheshimiwa Kanini Kega, thengio Mheshimiwa Kwenya ni tondu wa ndereti ni mwangenia tondu ni twamitereba na njira njega na njira ina ugima no anga mukiri no thu mundu kwa mundu muratha wakwa muno aja no kama umweru ri no mugeithanie no ngwiririe atiriri ona ithuĩ turi unique twina constituency iria nene muno undu twari ati tundu gubura thengio muno acio ni atongoria Mheshimiwa Kanini Kega na Mheshimiwa Kwenya ndereti twamekinya au njorogo agithithio kai muna Pastor Godfrey Migwi mutu teithia kuramata micii ona kuramata nginya uteti ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe na guthamania na nyama.